Ni mutwathiriri na njira ya ciko tukiambiriria mohoro maitu Kenya aria othe mamukagira mishara ya shiringi 30,000 na gucoka thi riu matigocoka kuriha igoti wona bunge ya hetukia watho ucio. President William Ruto niwe waniriirie uhoro uyu akiuga ati ona aria marihagwo mishara ya 50,000 ni mekunyihirio gicunji kia 5 kia magoti maria maririhaga. Na toria Kimani Wangũnjiri aratariria president ninge nianiriire ati mathiri mothe ma ene kandarathi aria makite barabara gukinyaniria Dithemba ya mwaka muthiru ni makurihwo gukinyaniria gatano ga kiumia giki. Ndama cia githurano kinene kia mwaka ukite cironekana kwarirwo na njira ciothe iria cingihotekekana ni ateti, na President William Ruto agietha itwina riake ria keri ria wathani ni aheanite dalili ya kuigana kuonania ati ni ongereire ngia ya uria ararira karata gake. Mucemanio-ini uria atabanirie thingira-ini wa iregi na andu matanyihire 12,000 aria maratanya gukahuranira iturwa ngurani na tigiti wa kiama kia UDA. President nianiriire ati thirikari ni kweheria magoti kuri aria mamukagira mishara ya shiringi 30,000 na gucoka thi, na aria marihagwo shiringi 50,000 mehererio gicunji gia 5 hari igana kia magoti maria marihaga. No itua riri rironekana tari neti ciake arageria gutamburukia kugeria gukinyira na kuha gicunji kinene kia andu aria makoretwo magikaya ni magoti maria magathikitwo ni thirikari ya Kenya Kwanza. We would not be able to reduce taxes if we had not set the foundation right. And that is why we are going to Parliament. We are now saying that any Kenyan who earns less than 30,000 shillings will not pay any taxes. Number 2, we are saying any Kenyan who earns up to 50,000, we are reducing their taxes from 30% to 25%. Hamwe na uguo president nianiriire ati gukinyiria muthini wa kiumia giki mathiri mothe ma ene kandarathi aria matarihitwo gukinyiria Dithemba ya mwaka muthiru ni makwamukira mbeca ciao. Na maundu maya president aniriire augite moimanite na gukorwo ati wonjoria wa bururi riu ni wehandite. We are paying all the bills for 2025 up to December for our roads. This Friday, nyinyi mnanielewa? Wakati tulifika hapa kulikuwa na pending bill ya mambo ya barabara karibu bilioni 300. Thinie wa mucemanio uyu thirikari ni tweteire tabarira ngurani iria irauga ni hotete gukinyaniria na ihinda-ini ro riu kwiranira tabarira ingi ngurani. Kwa muhiano akiranira ati kilomita citanyihire 6,000 cia barabara ni cigukorwo cirikite gukinyiria mwaka ukite, na ati ihinda-ini ria miaka 7 iguka barabara cia uraihu wa nginyagia kilomita 28,000 ni igukorwo ciakitwo. Bei ya kahawa imeongezeka. Kahawa kilo moja 2022 ilikuwa shilingi 70. Leo 120, 130, 140, 150, 160 ikisonga mbele. Kuna watu wamekwama katika siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya watu binafsi. We are telling them Kenya has changed. Kuna ile team inataka kurudisha Kenya nyuma na kuna ile team inataka kupeleka Kenya mbele. Your Excellency, I am here because I have chosen to be with the team that want to take Kenya forward. Ruto nionekanire gutetera munini wake Profesa Kithure Kindiki akiuga ati ni aiganirite na uria araruta wira wake ta munini wa president. Ino ikionekana tari dariri ati ni president araheana ati Kindiki aya gugatigara ari o munini wake. Ona thegia wa ciuria nyingi iria cikoretwo cikiyumiria riri president arathie na mbere na gwetha arata ake uteti muno kuma kiama-ini kia ODM. Mimi nimefurahi sana kwamba leo niko na msaidizi, principal assistant ambaye anaelewa kazi yake. Hadwini ya Kameme TV reto ria ni Kimani Wangũnjiri. Itemine ria gukinyira aikia a kura aingi ero kamiti ya IEBC unyitanirini na makanitha ni aniriire kwambiriria kwa mihango ya kwandikithia aikia kura wa dini
kwambĩrĩria mweri wa gatatu mwaka ũyũ itanya inene arĩ gũkinyĩra andũ arĩa mateyandĩkithĩtie na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ. Akĩaria hĩndĩ ya mahoya marĩa makũharĩrio nĩ ngwatanĩro ya makanitha, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC Erastus Ethekon oho nĩerithĩirie Akenya atĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩgakorwo kĩrĩ na ũma na waragania. Igũrũ rĩa ũguo, Ethekon nĩaugĩte gũtiga wĩra kwa mũrũgamĩrĩri mũnene Marjan Hussein Marjan gũtigũthararia meharĩria ma gĩthurano, kuona mĩhang'o ya kũiyũria ithenya rĩake nĩ kwambĩrĩria. Nĩ kĩgomano kĩa hamwe kĩa ngwatanĩro ya makanitha ma kĩroho na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Kĩgomano kĩrĩa nĩ kĩa mahoya na kũmũrĩka meharĩria ma kamĩtĩ ĩno mbere ya gĩthurano kĩnene 2027. Ya mahoya maya mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Erastus Ethekon nĩatarĩirie meharĩria ma gĩthurano kĩnene. Ũmwe wa meharĩria maya arĩ gũthugunda mũtambo wa mwanya wa kwĩyandĩkithia ta mũikia wa kura ũnyitanĩire na ceceni cia huduma. So we're introducing a digital platform where now you have a link and then you have a pre-registration form. You can fill it like right there. You can fill in all your details, and all you need to do is to walk into the next Huduma center or registration center and just give your fingerprints and you go. We just take your biometrics, 3 minutes, we are done. So I hope that will also encourage the young people to come up and register in large numbers. From 56, that 1% of that 56 are young people in the population. So it means that if the youth want to take this country and vote for whoever they want to vote for, they are able to vote. So I think the question here is the messaging. How do we message our message to reach the youth so that they associate with governance? IEBC ĩtanyĩte kwandĩkithia aikia a kura milioni 3.3 erũ, no nĩ thabarĩ mũikarĩri gĩtĩ Erastus Ethekon arauga nĩ gũbatara gũkinyanĩrio nĩ honge itiganĩte. Arauga kũrĩ na mawatho ma ithurano matarĩ makinyanĩrio gwata ũtingiaru wa bajeti. This deficit of 22 billion we are talking about, I think the Lord will bring, because we last 2 weeks we spoke with Parliament. And we explained to them the rationale why we need this budget. Because without this budget, things like voter education will suffer. This mobilization, educating Kenyans on their civic responsibility, the manner in which they should register, why it's important for them to participate. Ona gũtuĩka ndanyurĩte ciĩgiĩ gũtiga wĩra kwa mũrũgamĩrĩri mũnene Marjan Hussein Marjan ũrĩa waingĩrire kamĩtĩ-inĩ no mwaka wa 2015, Ethekon arauga arĩ na mwĩhoko gĩthurano gĩkĩ nĩkĩo gĩgakorwo na waragania harĩ ciothe. We've looked around, we've had conversations with our staff, and when we come to certain decisions, they are guided by law and they are based on our discussions with the various employees, and in this case the CEO. And what I communicated yesterday is the correct position, that we've had discussions and we arrived at a mutually agreeable separation in the interest of the country. Because we have elections, I think we will be declaring elections in August 2026, 1 year to elections, we will gazette, and then we trigger a series of activities. But we hope that as we go ahead, it will be everybody's concern to tone down. All leaders will have to be requested to do that. And therefore, all is not lost. Don't judge the commission by what you saw in Kasipul and Mbere. Kasipul and Mbere attracted the entire nation's energy at this time. IEBC kwa ihinda rĩrĩ yandĩkithĩtie aikia a kura milioni 22.1 na ĩrĩ na matanya ma gũkinyĩria milioni 28.5 mbere ya gĩthurano kĩnene 2027. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Nĩ ngatho Mwaura wa Ndung'u nĩ riboti tũgĩthiĩ na mbere. Ngucanio cia ũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio ciahota gwĩtĩkĩrĩra magoti-inĩ thutha wa ciama igĩrĩ harĩ ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ĩyo kũregana na mogarũrũku marĩa maratabanirio mũthenya wa ira rĩrĩa Kalonzo Musyoka aramũrirwo ta mũtongoria mwerũ wa ngwatanĩro ĩyo. O nĩ thutha wa ciama cia United Democratic Party na National Liberal Party kuga itinakuruhanio thĩinĩ wa mogarũrũku macio, rĩu ikĩũria mwandĩkithia wa ciama ndakamakindĩre na kwaga ũguo no megũthiĩ igoti-inĩ.
Muthenya umwe thutha wa mogarũrũku ma ũtongoria gũtabanio ngwatanĩro-inĩ ya Azimio na Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper kwamũrwo ta mũtongoria wa Azimio, rĩu ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ĩyo nĩ cionanĩtie kwaga kũiganĩra gwacio na mogarũrũku macio. Ũũ nĩ thutha wa ũtongoria wa ciama cia United Democratic Party na National Liberal Party kuga itinakuruhanio thĩinĩ wa gũkinyanĩria mogarũrũku maya. We are upheld as Azimio la Umoja One Kenya Coalition political party affiliates that this is amounting to political deceit camouflaged as democracy from our coalition partners who clandestinely and unprocedurally held a purported Azimio meeting and deliberated on the coalition affairs, among them filling the vacant positions and removal of officials from both the National Executive Committee and the Council, among other issues. Rĩu ciama ici nĩ ciũrĩtie wabici ya mwandĩkithia wa ciama gũkũ bũrũri-inĩ ndĩgakindĩre mogarũrũku maya kuona marakinyanĩirio mũgarũ na watho. We the undersigned founding Azimio la Umoja One Kenya Coalition political party affiliates reject in totality the resolutions submitted to the office of the Register of Political Parties, and we caution the Register of Political Parties to desist and stop or halt the processing of the said changes because we term them illegal, null, and void, failure to which we shall undertake to seek legal redress in a competent court of law. O nĩ ciugĩte ũndũ ũyũ ũrakinyanĩirio na njĩra ya hitho nene rĩu ikienda maandĩko ma mũcemanio ũcio ũrĩa ũratongoragio nĩ ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta marekererio na maratathi ma kuonania nĩa mararĩ mũcemanio-inĩ ũcio onamo marekererio gũkũ makiuga ciama iria nene thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩyo ikoretwo ikĩguna na mamirioni ma mbeca cia Azimio na gũtiga ciama iria nini itarĩ na ũhoti ona wa kũrũgamĩrĩra mahũthĩro ma wabici. Expect that even after the death of our former Prime Minister Raila Amolo Odinga, it could have been courteous enough of His Excellency the President at least to call the affiliate political parties to have a meeting and ensure that how do we have continuity after his demise. But in this grand scheme of things, you will realize that there are political brokers who hurriedly misled the former president to convene an Azimio meeting and install themselves in office, and the people who are even being installed in office, some of them are not even with us. Thĩinĩ wa mogarũrũku marĩa marakinyanĩirio mũthenya wa ira, Kalonzo Musyoka nĩ ũramũrirwo gũtuĩka mũtongoria wa Azimio gũthinga ithenya rĩa mũtigairĩ Raila Odinga gũkũ mũmbunge wa Suna East Junet Mohamed akĩeherio gĩturwa-inĩ kĩa mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩyo na ithenya rĩake rĩraheo mũmbunge wa Suba Karori Omondi gũkũ nake ũrĩa warĩ karani wa mũciĩ wa Nairobi Philip Kisia akĩamũrwo ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ĩyo. Riboti ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo ikereka rĩa mbere rĩa mũtambũrũko wa mohoro ndũgathiĩ kũraihu nĩtũgũcokereria. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. This February, Kenya's favorite dating show Hello Mr. Right is serving romance like never before. Make a date with Dr. Ofweneke, Rispa Faith, and Gertrude Mungai every Saturday at 8 p.m. on Rainbow TV. Renew your subscription at 329 shillings for the Nyota bouquet on your aerial decoder or 549 shillings for the Nova bouquet on your dish decoder and unwrap endless entertainment. Don't miss
miss a moment of Hello Mr. Right Kenya, where hearts open, choices are made, and real connections begin. I feel the energy. The sparks really spark. Download the Star Times On app to stream Hello Mr. Right. Star Times. Enjoy digital life. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩwe gũthiĩ na mbere na gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ twacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Arutwo a irathi cia form 4 na form 3 a thukuru wa anake wa Solai ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mahinyĩrĩirio kũinũka thutha wa nyũmba ĩmwe yao ya toro kũmunda mwaki ũtukũ wa ira. Hĩndĩ ya mũtino ũcio amwe a arutwo arĩa marahũrire kana marahũrire ndogo nĩ arutwo arĩa marahihirie ndogo nĩ maratwarirwo thibitarĩ-inĩ na gũcoka thukuru gũkũ, nake mũrutwo ũmwe agĩikio ngono na kũhũngwo mahũri nĩ maabitha borithi igũrũ rĩgiĩ mwaki ũcio. Wanjeri wa Kariuki na riboti ĩno. Nĩ arutwo a irathi cia form 3 na form 4 a thukuru wa imwana wa Solai makĩinũka thutha wa mũcemanio ũrĩa ũhanĩkire thukuru-inĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mathaa matano ũkinyanĩria mainũke kũrũmĩrĩra mwaki ũrĩa ũcinire nyũmba yao ya toro hwaĩ wa ira. Ona gũtuĩka kĩhumo kĩa mwaki ũgĩtirĩ kĩramenyeka, mũrutwo ũmwe nĩ aikĩtio ngono nĩ maabitha a borithi kũrĩa aramateithĩrĩria ũthuthuria wa kũmenya kĩhumo kĩa mwaki ũyũ. Question you are raising that about that child, huyo mwanafunzi mmoja ambaye tulimshika jana, ni kwa sababu watoto wengine walisema is a key suspect. Baada ya kukamatwa, aliongezea kuna wawili ambao tuna suspect mmoja wao ndiye aliwasha. Kwa hivyo those two wameenda station, waandika statement, and we are going to get more because we want to come to the end of it. Kwa hivyo saa hizi no parent should be worried. The situation is calm. We are releasing those boys as the chairman has said, and maybe you parents be assured our children are safe. Watoto wanatoka, tunawapeana, tumesema kwa sababu kila watoto wako na stress, we are giving them to waende nyumbani wengine, lakini ujue masaa ya serikali ijakubalia, kuna watoto wengine wataenda kesho asubuhi. Hĩndĩ ya mũtino ũyũ, arutwo arĩa marahuhirie ndogo nĩ marahanyũkirio thibitarĩ-inĩ na kũrigitwo na gũcokereria thukuru-inĩ mbere ya mahetwo rũtha rwa kũinũka gũkũ, nao arutwo a senior school magĩtugwo thukuru-inĩ mathiĩ na mbere na mathomo mao. We are consulting with the psychologists ambao watakuja washughulikie grade 10 watashughulikiwa and tomorrow. Kwa hivyo wale wengine wakienda grade 10 kwa sababu waliona that they have never seen it, kuna wale ambao watakuwa wakiwasaidia kwa kuongelesha. Mwaki gitimenyekete no nĩ kũrĩ na powder ironeka kũu na nĩ ikuĩtwo na ĩgatwarwo government chemist hamwe na mattresses irakĩrĩndutanie, gũtikĩrĩ kĩndũ kĩngĩ tũmenyete, na andũ a quality assurance a thirikari me gũkũ na nĩ mararuta wĩra ũcio. Nĩ ciana cigana iragurarire na nĩ igana me borithi? Ciana iria ci borithi thaa ici ndingĩhota kũheana ũhoro wacio, no ũmwe nĩwe mũnyite na nĩ arathi na mbere kũheana. Ciana iria muone cikiuma icio ciumire tondũ nĩ iragwetwo magĩtuĩka released kuma kũndũ kũu no gũcoka magũcoka macoke kũgĩrwo nĩ aciari ao. Rĩu arutwo aya a form 3 na 4 magũikara mũciĩ kwa ihinda rĩa thikũ 3 rĩrĩa ũthuthuria wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mwaki ũyũ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere hamwe na gũthondekwo kwa nyũmba yao ya toro. Mũthia aciari arĩa mauma na wagagu thutha wa kũhingĩrĩrio nja wa thukuru ũyũ nĩ mahotire kuona ciana ciao. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV thukuru-inĩ wa imwana wa Solai gĩcigo mbunge gĩa Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga nĩ athing'ĩrĩirio gũtarĩria gĩtũmi kĩa ambĩrĩria waki wa nyũmba ya gũikara ya gavana wa Nyeri mũgũnda-inĩ ũtarĩ na taito, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ kuona kĩaya gũtherera ngucanio-inĩ ĩgiĩ mũgũnda ũyũ ĩngĩyumĩria. Kahiga auma mbere ya kamĩtĩ ya Senate ya kũnyabara ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ
kuria agitetera akuruhanirie kamiti ya migunda NLC na ministry ya migunda na gukorwo aricio itwikite muhinga hari igeria ria kugia na taito ya mugunda uyu wa eka 1.8. Kamiti ya Senate igie guthurima uhuthiri wa kigina kia muingi rongoreirie guthurima mathabu ma kaunti ya Nyeri ma mwaka wa kigina wa 2024-2025 kuria itabanirie giikaro na gavana Mutahi Kahiga uria ugumirwo ni ciuria kuma kuri wabici ya muthurimi wa mathabu ma muingi. Riboti ino ihithuritie ati kaunti ya Nyeri ikoretwo igitabania mwako wa nyumba ya gavana wa kaunti ino mugunda-ini wa eka 1.8 no uria nginya umuthi matari na taito ya guona thengia wa gukorwo marikitie kuhuthira muigana wa ciringi milioni 42 cia muingi iria kwa ihinda riri iri ugwati-ini wa kura kungiyumiria ngucanio yothe igie mugunda uyu. House, the Speaker's House and the Deputy Speaker's House was originally owned by the Municipal Council of Nyeri, which we inherited, but we have no documents so far. But in the planning of the town and in the what they call, I think the land has been set aside as public land. So we have done the construction of the governor's house. It's complete. The speaker's house is also complete. So we own the land. It is only that the documents have not been availed, and it's a process that is ongoing. Mugunda ugi Kahiga thingiriirio gutetera gitumi gia gukorwo magitabania mwako utari na taito no wa ceceni cia wonjoria cia kaunti ya Nyeri wa muigana wa eka 196 na iria marikitie kuigithia makiria ma ciringi milioni 589 undu uria maseneta marutire mukana wa ya gucungiriria kura gwa kigina kia muingi. Because very easily this land, somebody can come and grab the land, and then there will be issues of, I mean, you build this land on this building on a land that was not yours. It is important that the NLC fast tracks the processing of titles, not just for the county government of Nyeri, but for everyone, because that's their work. The Ministry of Lands, they should be able to process these titles in good time, so that then these guys don't fall under the category of doing things unlawfully. You know, there seems to be some breakdown between the NLC and the ministry. Because sometimes you find the NLC files land in the office of the CS. Kahiga agitetera okiriire kamiti ya migunda NLC undu umwe na ministry ya migunda ni gukorwo itwikite muhinga hari igeria ria kugia na taito cia migunda ino akiuria maseneta kuingirira na gwetha njira ya guthingiriria honge icigire kuhanyukia uheani wa taito makiria migunda-ini ya muingi. We can also invite NLC and the Minister of Lands to ask them why they are delaying in processing the ownership documents for the governments, because the land is not contested. It belongs to the county government. Why should we delay? And we are stuck there. NLC we have done the surveying, the everything, but then the titling is where we are now stuck. But it's in the office. So there seems to be a little bit of a confusion or a tag around that. But we are following. You have seen the evidence that we are writing to them, and that is the least we can do. Iguru rio Kahiga ni ateteire itua ria kaunti ya Nyeri gukanja muigana wa marihi 290 na matatu maria ni ma muigana wa ciringi milioni 290 akiuga makinya mothe ma kiwatho maria magiriire gutacukio ni marumirirwo hari gukinyaniria itua ria gukanja marihi maya. Ngirivotera Kameme TV Jitago Mora Wagunya. Tugithina mbere arwaru a murimo wa kansa ni mashakaite ni gucerithirio kurugamirirwo garama ya urigitani ya murimo wa kansa rugura mubango wa SHA kumana na irore ciao gutharuka thutha wa kwamukira urigitani wa chemotherapy. Ripoti ya Ministry ya ugima wa mwiri yonanitie ati andu 29,000 niyo makuaga oro mwaka guku bururi-ini kurumirira moruru ma murimo wa kansa. Bururi wa Kenya ni unyitanire na thi kuririkana andu aria magumeirwo ni mithemba itiganite ya murimo wa kansa o hamwe na gukurana makinya maria thirikari itacukitie hari uheani wa motungata ma urigiti. Thibitari-ini munene wa Kenyatta guku Nairobi arwaru makaite gukorwo matari na uhoti wa kwamukira motungata ma SHA
kuona nĩ mabataraga kuoywo irore cia moko, ũndũ ũrĩa nĩ ũritũ kũrĩo amu kumana na ũtungata wa chemotherapy, irore ciao nĩ irĩkĩtie gũtharũka. Coming every day for just simple pre-authorization. What's going on? Is this a regional hospital for real? Mimi nimekuja kutoka Monday mpaka saa hii. How can they make only one person to handle pre-authorization? What are these other two ladies doing in this center? What are they doing? What are they doing? We cannot work like that. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Dr. Ouma Oruga ona kũrĩ ũguo augĩte thĩna ũyũ nĩ ũretherwo kĩhonia gũkũ agĩkinyĩrĩria atĩ kĩgĩna gĩa gũtangĩkĩra ũtungata wa mũbango wa SHA nĩ kĩongereirwo mbeca kuma ciringi 500,000 nginyagia ciringi 800,000. To increase our actions around early detection and early diagnosis, and the need to improve our systems for care so that our patients have the best of experiences and also we improve outcomes. Ataramu thibitarĩ-inĩ wa KU hamwe noguo matarĩirie mũingĩ nĩ wambĩrĩirie kũguũkĩrwo bata wa gũthũrimwo mũrimũ wa kansa. Ndagĩtarĩ Gladwell Gathesha agĩtarĩria ũthecani wa njanjo ya kũrigĩrĩria kansa ya njĩra ya ũciari kũrĩ tũirĩtu nĩ wambatĩrĩte kuma gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 62 harĩ igana. To know have the right message of prevention of cancers, and we have also entrenched or empowered our community health promoters to ensure that they know what messages to tell the people out there. Miti Prisons turaofaga services cia free tukarora cancer ya breast, cancer ya cervical na gwĩka HPV testing. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ thibitarĩ wa Aga Khan ũrugũrĩtie macini njerũ na ya kĩrĩu ya kũheana motungata ma radiotherapy. Ataramu gũkũ makĩhinyĩrĩria mũingĩ gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria gũthũrimwo mũrimũ wa kansa nĩguo ũngĩmenyeka tene ũkarigitwo mbere ya ũtheremete. We track the movement of the patient and we track the movement of the tumor. And if the patient or the tumor moves beyond a few millimeters, then the treatment goes off. Once the patient is back in the right position, the treatment goes on. Right? So what we call motion management is what has allowed for the precision of the radiotherapy. Riboti ya Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ yonanĩtie riboti 44 cia mũrimũ wa kansa nĩ ciandĩkithagio oro mwaka gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa ningĩ andũ matanyihĩire 29 makuaga kumana na marũrũ ma mũrimũ ũyũ. My first wife was diagnosed with breast cancer in 1993. My mom suffered cervical cancer, and then my dad also it was assumed that he also he died through prostate cancer. My son here was diagnosed with cancer. Ngĩribotera Kameme TV Getwo Wambui wa Njũgũna. Nĩ ngatho Wambui wa Njũgũna nĩ riboti ĩyo nĩyo tũgũikĩria nayo, ndũgatege tũre mũtambo nĩ tũgũcokereria. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi. Thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ.
ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo, o mũndũ nĩ mũrore. Tugacokereria oro ringi ni ikireka ringi ria mutamburuko wa mohoro tuthi na mbere. Mucirithania wa igoti nene Lawrence Mugambi ni areganite na kuruta watho wa kurugamia wendia wa shares cia thirikari kambuni-inĩ ya Safaricom ihoya riria rikitio ni a Kenya eri Tony Gachoka na Frederick Ogolla. Mamukite riri nake muikariri giti wa kamiti ya kigina bunge-inĩ na uria no mubunge wa Molo Kuria Kimani ateteire itua ria thirikari ria kwendia shares ciayo hindi ya mawoni ma muingi akiuga kwendia shares icio iguteithiriria hanene thirikari kuona mbeca cia uthii wa na mbere. Ngucanio ya wendia wa shares cia thirikari kambuni-inĩ ya Safaricom umuthi ni ikorire igoti-inĩ inene a Kenya eri makienda thuguri ino kurugamio makiuga ndiratereva uria kwagiriire. Tony Gachoka na Frederick Ogolla mathiĩte igoti-inĩ magĩtetia thuguri ino ritana rĩa mucirithania Lawrence Mugambi areganire narĩo na ithenya-inĩ rĩu endekithia cira ũyũ ũthikĩrĩrio nginya mũthia mbere ya itua rĩkinyanĩirio handũ ha gũteng'erera gũtua matua. Riaya magwetete minista wa kigina, minista wa ũkinyanĩria, rũhonge rwa ũkinyanĩria bũrũri-inĩ, mũnene wa watho, kambuni ya Safaricom na Vodacom kũnyita itemi thĩinĩ wa thuguri ino na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Mucirithania Mugambi akienda macira macio kũnyitithanio nĩguo kwaga ihĩngĩca matua-inĩ. Doing around 12 trillion shillings. Kũngĩ na kuo mũmbunge wa Moro ũrĩa nowe mwĩkĩrĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge Kuria Kimani nĩ ateteire ikinya rĩa thirikari kwendia shares ici, akiuga nĩ gacira kega ga kũhonokia thirikari harĩ ngombo na nyongerera ya magoti kũrĩ a Kenya. Kila mwaka ile kodi ambayo unalipa tunatoa trilioni 1 kulipa interest ya hiyo loan. Hatujaanza kulipa loan, tunalipa interest ya hiyo loan. Tumejaribu kuongeza kodi ili ya kwamba tutengeneze hizi infrastructure projects. Na Wakenya wamesema hapana, ile kodi ambayo tunalipa imetufika kwako, hatutaki kuongezewa, labda tufanye nini? Punguzi. Ndio rais na serikali wakasema kama hivyo basi hakuna kukopa zaidi na hakuna kuongezea kodi zaidi, tutatoa wapi pesa kufanya maendeleo? Akasema wewe ukitaka, ukiwa na shida nyumbani na mtoto amefukuzwa shule na uko na mbuzi, unaenda kukopa ama unashika mbuzi yenye uko nayo? Unashika mbuzi yenye uko nayo. Wendia wa gĩcunjĩ kĩa 15 gĩa shares cia thirikari kambuni ya Safaricom uratetio gĩkundi kĩmwe gĩkiuga nĩ rendio raithi na arĩa angĩ magĩtetia kwenderia kambuni itarĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ makĩenda thũgũrĩ ĩno kũhingũrĩrwo Kenya kana kũhingũrĩrwo thĩ cia nanja nĩguo kuongerera mbeca. Saa hizi market soko ukienda kununua share kwa Nairobi Securities Exchange utanunua shilingi 29. Kwa hivyo 34 ni bei nzuri ama mbaya ukikompare na the market? Na hiyo ndio sasa, lakini ndio maana ifanyike hivyo. Kama ingekuwa biashara yangu, kama mimi ningekuwa nauza biashara yangu, ningekubaliana tu na ambaye anamuuzia, nimuuzie anipee pesa, maneno ikuwe. Lakini kwa sababu hizi shares ni za government of Kenya, ni za raia, katiba yetu, sheria yetu ya Public Finance Management Act inasema lazima raia wahusike. Hadi ni Hakameme TV, Jitagwo Maina, Kihumo. Atongoria a kiama kia Jubilee gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ mendekithĩtie mũnini wa mwandĩki mũnene kiama-inĩ gĩkĩ Paul Njoroge ũkanahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Akĩaria rĩrĩa gũcerete gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasarani, Paul nĩ okĩrĩire ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo kaunti-inĩ ĩno, akiuga nĩ ũtongoria wũiyũirwo nĩ ungumania na ũregete gũthikĩrĩria mũingĩ hamwe na mateta maguo. Batarwa Mwangi na riboti ĩno.
Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio nĩ kĩama kĩa Jubilee na ũtongoria wakĩo makĩria kuma gũkũ kaunti ya Nairobi, kũrĩa gĩikaro gĩkĩ kĩhũthĩkire kũhũrĩra ndebe mũnini wa mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ Pauline Njoroge mĩtũ-inĩ ya gũkanahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana gũkũ Nairobi gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Ha Pauline aitĩka kwarũka thirikari ya ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, akiuga atongoria arĩa mararamata thirikari ĩno nĩ arigĩrĩre nĩ maũndũ mũno makĩria harĩ gũkinyanĩria motungata ma bata ta ũgima wa mwĩrĩ, ũtheru, ũheani wa maĩ matheru, ũndũ ũmwe na gĩthomo. Tongĩrora ta gũkũ Kasarani gũtirĩ na level 4 hospital. Ona mũtumia enda gwĩka atĩ mũtumia abatara kũgĩa mwana no athire Kiambu kana athiĩ Kenyatta kana athiĩ Mama Lucy, distance ndaihu. Macio nĩ maũndũ twagĩrĩirwo nĩ kũrora mathibitarĩ, andũ makorwo na mathibitarĩ ma kũigana, na to mathibitarĩ makorwo me well equipped na makorwo mena mandagĩtarĩ nĩgetha andũ aitũ marorwo wega. Ningĩ kaunti ya Nairobi no ĩmũrĩkĩtwo ĩgĩkuruhanio na ungumania ũrĩa ũtathiraga, ũndũ ũrĩa mũthia ũcũngagĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kwaga gũkinyanĩra kũrĩ mũingĩ. In the last 3 years kuma rĩrĩa administration ĩno yaingĩrire ĩhetwo bilioni 100 hua. Out of that 30% yago no ko ithiĩte kwĩ development, that is 30 billion. No bilioni 10 citumĩkĩte na development. Mbeca icio cirathi mĩhuko ya andũ, mbeca icio cirathi kũrĩha ghost workers, mbeca icio cirathi gwaka ma apartment Dubai na kũrĩa kũngĩ, na kũrĩa maragrabu mĩgũnda ya na kuma magaka apartments. Icio nicio mbeca iria cigũkorwo cigĩaka mathibitarĩ, cigĩtwĩkĩrĩra maĩ, garbage ĩkeherio Nairobi. Gũkũ Nairobi gũtũraga kũnungaga, o kũndũ guothe wathiĩ nĩ illegal dump sites, they are coming up everywhere. Kuna atongoria angĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩ monanĩtie mĩto yao ya kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ. Kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩranĩire kũgĩa na mĩario nĩguo mũthia ũtongoria wa Nairobi ũgatigwo moko-inĩ mega. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Babu Owino atwarithĩtie Embakasi East wega mũno, kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Sifuna ararũĩra andũ a Nairobi wega mũno, na tũgũikara thĩ tũrore. Ona andũ a Nairobi Sifuna ararũĩra bũrũri mũgima, na tũgũikara thĩ tũrore tũrĩ andũ anini Nairobi ĩno nĩgetha tũmĩakĩre the future. Nĩ tũgũikara Nairobi ĩno mĩaka mĩingĩ mũno, na nĩ ithuĩ andũ anini nĩ ithuĩ tũragĩa ciana. Koguo nĩ tũkũrithia na ciana ici rĩ cigakũrĩra kũ? ECD nĩ tũraka. Niĩ ndĩ mũrutwo wa Uhuru Kenyatta gwatuĩka nĩ maũndũ ma development. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩranĩire kũrika matũũra-inĩ na mũrurumo ica ikuhĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ kĩaiguithia mũingĩ ciĩgiĩ ũnyiti mbaru wakĩo gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Nĩ tũranengerirwo Fred Matiang'i presidential candidate nĩgetha nake athima anyitane na principles ya yangĩ, manyitane na Kalonzo hau, manyitane na Gachagua, manyitane na Martha Karua na JB Muturi na Eugene na Natembea, marore bũrũri ũgwĩka atĩa, ũikara atĩa, na manyitanĩte othe ithuĩ twĩ Jubilee tũrehete Matiang'i na ciama icio ingĩ onao marehete mũndũ wao, tũikare tũmenye andũ aya megwĩka atĩa, tũgũthiĩ na mbere atĩa nĩgetha mũicowe tũkaruta mũndũ ũmwe. Koguo twĩ Jubilee twĩ hau tũnyitanĩte na andũ acio, na rĩu nĩ mũkwambia gũtuona rĩu mashinani, we are about to roll out. Hadunia Kameme TV ndeto ni Bataro wa Mwangi. Tugitigana na icio ciĩgiĩ ũteti, thirikari nene nĩ iranĩire kũrurumũra werũ tabarĩra ngũrani cia thirikari iria waki wacio ũrarũgamĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua. Barabara ya rami ya kuma Geta ũthiũ wa Njohi nĩ gatagatĩ-inĩ ga tabarĩra iria thirikari nene ĩranĩire kũrĩkĩrĩria kũrũmĩrĩra ihoya rĩa atongoria mwena ũcio matongoretio nĩ MCA wa Njohi Isaac Kung'u. Thutha wa waki wa barabara ya kuma Geta gũthiĩ wa Njohi mwena wa Kĩbĩbĩri Nyandarua gũkorwo ĩrũgamĩte kwa ihinda, rĩu waki wayo nĩ ũtanyĩtwo gũcokereria. Kĩranĩro gĩkĩ kĩheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya barabara Joseph Mbũgua, akiuga gũkinyanĩria rĩu thirikari nĩ irekereirie mbeca nĩguo kũhotithia waki wa barabara ĩno gũcokereria. Ati barabara ĩyo kwamĩte nĩ twagararire tũkĩmĩtiga tũkĩamba tũgĩthiĩ mwena ũngĩ, tũgĩthiĩ mwena ũrĩa andũ maiguaga mũthama. Rĩu rĩ ihoya rĩu ahoya nĩ rĩakinya kũrĩa rĩagĩrĩire, na mwĩtĩkie kana mũrege mweri ũyũ wa ĩrĩ ndũgũthi mũtonete kĩ contractor kwa matu, na nĩ ngero ũrĩa twĩ hitho-inĩ ndĩmwĩre tũke nake tũkĩrumia matinga. Gũcokereria kwa waki wa barabara ĩno kumanĩte na ihoya rĩa atongoria mwena ũcio matongoretio nĩ MCA wa Njohi Isaac Kung'u, makiuga
aikari makoretwo magitangika kumiria magetha mao na muno makiria hindi iria kwaura. Inyuĩ mũrenda barabara ĩkĩrwo rami 2028 kana ĩkĩrwo thaa ici? Nĩ kũrĩ hĩndĩ ya itherũ na ya kahĩndĩ merũka. Tũtigweterera kuona andũ a kũrĩa Njororoko na kũrĩa Ndaragwa mararĩa makehura mĩromo. Ake na ngobu makarĩa makehura mĩromo. Ithuĩ tũkerwo mwĩnyitiei twĩ mbara-inĩ. Atongoria aya marĩtio marĩ itũra-inĩ rĩa Ndeiya wa Njohi thutha wa kũnyitanĩra na mwandĩki mũkaru ministry ya hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ya ũtambia wa thitima ya mũigana wa ciringi milioni 307 na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũguna makĩria ma mĩciĩ 2,000 mwena wa Gĩbĩbĩri. Na kahikoge nĩkoĩ kũma na mũndũ mũũgĩ ndarĩ mĩhere oho no athiĩ agethe transformer ĩrĩa akĩhũraga thirikari, no athiĩ tũtindĩkĩre bara akĩhũraga thirikari. Kĩnji kũhoya kũmũ tondũ Ngai nĩ akũhingũrĩra kanya gũthagũtha mĩrango yothe ya thirikari twethere andũ a gũkũ Gĩbĩbĩri maendeleo nĩgetha mone ũthii wa na mbere. Mwena-inĩ wao aikari nĩ makenerie tabarĩra ici makiuga nĩ ikũhotithia kũhingũra matũra mwena wa Gĩbĩbĩri. Nĩma nĩ tũikarĩte ihinda inene twĩ nduma-inĩ no rĩu nĩ twakena nĩ tondũ kũgerera kũng'ũ nĩ aria na mũnene president witũ na twakena. Mwena wĩgiĩ atongoria nĩ tũkiuga nĩ wega arĩa marathurwo rĩ magatiga gũkorwo siasa-inĩ mũno magatũrehera maendeleo. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wambui wa Ndirango. Nĩ ngatho Wambui wa Ndirango nĩ riboti ĩyo na nĩyo yatũkũnjĩra gĩkũnjo kĩa mbere kĩa mũtambũrũko wa mohoro tũgũikĩria oro hanini tũgĩcokereria tũingĩre iharo-inĩ citũ ndũgathi kũraihu. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamwe-inĩ nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩ amu nĩ tũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩ tũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩ tũmũgoce ta Daudi nginya ciohoke. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Nĩ ngatho tũingĩre thĩinĩ wa iharo-inĩ citũ, tũingĩre thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩa kerĩ. APS Bomet nĩ mandĩkithirie ũhotani wao wa kana kĩmera gĩkĩ ngucanio-inĩ cia rigi ya SportsPesa thutha wa gũkunĩka Nairobi United na bao 2-1 ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium.